Mwaka wa thirikari wa 2018 2019 harĩ ciringi 10 iria rũhonge rwa magoti gũkũ bũrũri-inĩ rũrĩũnganagia, ciringi 5 irĩkoragwo irĩ cia kũrĩha mathirĩ marĩa thirikari ĩrĩ namo. Mathirĩ maya makinyĩte gĩcunjĩ kĩa 56% gĩa ũtonga wa bũrũri. Ũndũ ũyũ rĩu nĩguo ũtũmĩte rũhonge rwa kũheana ngombo rwa kĩmabũrũri nĩruo IMF kũria thirikari kwĩbarita harĩ mĩrĩhĩre ya mathirĩ maya, rũkiuga ũtonga wa bũrũri waya gwĩkora gĩterenge-inĩ gĩa gũkorwo ũgĩkobobana. Mwaka-inĩ ũrĩa tũrorete wa kĩgĩna, thirikari ĩtanyĩte gũthoma bajeti ya ciringi turirioni 2.5, rũhonge rwa ũngania wa magoti rũgĩtanywo kũngania igoti rĩa ciringi turirioni 1.8, na nĩguo kũihũrĩrĩria mathenya ma bajeti, na kũrĩa ciringi turirioni 1 igũkorwo ikĩhũthĩka kũrĩha ngombo iria thirikari ĩkombete thĩinĩ wa mĩaka 3 mĩhĩtũku. Kwa mũhiano, gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2016 na mwaka wa 2017, thirikari yabataraga kũrĩha thirĩ wa ciringi birioni 435.7. Mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2017 na 2018, mathirĩ macio makĩongerereka nginya ciringi birioni 658.23. Nakuo mwaka tũrorete wa kĩgĩna wa 2018 2019, thirikari ĩrabatarania kũrĩha mũigana wa ciringi turirioni 1. Mamwe ma mathirĩ marĩa thirikari ĩrĩ namo nĩ hamwe na ma bũrũri wa China marĩa makinyĩirie birioni 520, bũrũri wa Japan birioni 82.48, Faranja nĩ birioni 62.25, nakuo Jeremani nĩ birioni 32.46. Harĩ mathirĩ maya mothe, ngombo iria ikombetwo nja ya bũrũri irũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 51.9 harĩ igana, gũkĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 48.1 harĩ igana kĩa ngombo cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ona gũtariĩ ũguo, minista wa kĩgĩna Henry Rotich hamwe na gavana wa bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ Patrick Njoroge nĩ matĩtĩrithĩtie kuga mathirĩ maya ti mũgogo harĩ thirikari. The combined effects of those two issues have necessitated us to review our growth, which now we have placed it at 5.1% this year. We still think that is achievable, looking at the performance so far. Minista wa kĩgĩna Henry. Kĩama gĩa atari a mathabu gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo ICPAK nĩ gĩikĩtie mũhwa gĩkĩũria thirikari ĩhũge na mathirĩ makĩria. No tuoe ngombo, no ngombo icio citũmĩrwo kũringana na ũrĩa ciagĩrĩire, citwarwo thĩinĩ wa development expenditure, itigatwarwo gwĩ kĩndũ gĩtagwo recurrent expenditure, atĩ nĩcio tũrarĩha mĩcara kana kũrĩha mathirĩ. Ona kũhana ũguo, bũrũri wa Kenya nĩ ũhotete kũgĩa na mweke mwega wa kũgathĩka wendia wa Eurobonds cia bũrũri, na iria nĩ cia mũigana wa dola birioni 2 thĩinĩ wa thoko nene ya thũgũrĩ cia mbeca bũrũri-inĩ wa Ngeretha iria irĩ mũciĩ-inĩ wa London. Bũrũri wa Kenya ũgĩbunja rekondi nene thĩinĩ wa mabũrũri mothe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Kũringana na rũhonge rwa kĩgĩna, aigithia aingĩ nĩ monanĩtie wendi mũnene wa gũthogora Eurobonds ici, na iria iratanywo kũmathĩra bũrũri ciringi birioni 200 iria ikũhũthĩka harĩ kũnyihanyihia mathirĩ hamwe na kwarĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Igũrũ rĩa gũkorwo makũrĩirwo maitho nĩ ngarama nditũ ya mũtũrĩre, Akenya no megũbatara kwĩnyitia mũthiori ona makĩria na nĩguo kũrĩha igoti rĩa mũigana wa ciringi turirioni 1.8, na iria nyingĩ ciacio igũkorwo ikĩhũthĩka harĩ ũrĩhi wa mathirĩ. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro.